Tuna nyumba, tuna irathi cia Sunday school, tuna horo, tuna maundu maingi muno kuu nyumba ya muno haria, na maigane muno turaka. Na kanitha uria witu twakite riu na mwaka umwe na nuthu. Kanitha uria twakite na mwaka na nuthu, na nitui twika harambe mugituteithagia na tukinyete hau ni undu wa hinya wa Ngai na hinya wanyu. Koguo wapendwa, tuguthi ihenya. Kanitha witu wa Pefa, Bishop witu ni uyu, ni mwamuno wa muhunjiria, etagwo ndagitari na mutumia wake ni uria. Ni undu wa tha cia Ngai makendua chairman. Makijande matongorie na ni acirikega na Bishop ni mwega na tutwarithitie wega. Akidigira mwako akijandwarithie na tutwarithitie hamwe na committee yakwa yothe mwiharirie ni tukwambia na inyue. Koguo inyue mukite ageni itu mwikaribu muno, nitukenete muno. Tusende ya kuona hamwe na Wahome ni thengio muno ni go support ageni othe mukite ni tucoketie ngatho. Atiga bia princess yanyu wikara hau ni ngatho. Ninju mwana maundu maingi muno ni ngatho. Kanisa itu kinyetie hau mheshimiwa kagira twa nduma hogiuga twakite na mwaka umwe na nuthu kugera hoti wa Ngai na kugera hoti wanyu. Ni undu Biblia mutuhete. Kiwanja kiria ki haria ni gitu kiu twakite kanitha ni kugura na twina kiwanja Gibicoi town. Turathama Gibicoi town, Gibicoi ni nenehire muno, ni congested. Tuiga twehera haria kambi, acirika ya itu tumoka magura kia haria na riho turaka kanitha ucio. Koguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega na ni thengio muno ageni. Tuiga twika harambe no mheshimiwa ndeka 45. Uti tuthumbura andu ati ukonjikiriria angaki kiria mundu arehire Ngai eharirie. Ndeme andu mena maundu maingi mheshimiwa handu araguthuka tutikumuiga 45 minutes tuko turikitie na Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Koguo Sabio tugutwarithania nawe we ogeta andu gakwa kaneo uguo ndakwandikira kanitha witu nginya hau tukinyete umuthi. Ithui kanitha turacirika 200 turari aingi Bishop arahingura kanitha gate iguru. Koguo tuyacirika 200 na acirika cio 200 thaa ici bia mungitwetia cia harambe ino ya umuthi iria turutite acirika cio 200 ni turutite milioni 1 na ngiri 300 already in the bank. Milioni 1 na ngiri 300 cie bengi thaa ici na tihutie even na single coin. Turamwita muke mutuikiririe niguo mwatuikiririe umuthi kumagia na rucio twamberia mwako. Mwatuhe mbia irio tiga mbia account-ini. Mwatuhe mbia umuthi muthenya wa keri latest mwakora mabundi haria tutiga mbia account-ini. Nikio twakite kanitha uria na mwaka na nuthu. Na guko mbia itiriagwo even na single coin. Bishop ni aheire rutha waria gakumomora. Guko mbia itiriagwo. Na mbia no irio ni andu atatu, onie na secretary na treasurer. Na gutire even na single coin yumaga na nja. Na njue kiama ya kanitha tugutene Bishop na reverend ni moe mbia cia guko itiriagwo. Nikio mwana twakite kanitha uria na mwaka na nuthu. Koguo thaa ici mbia twinacio account-ini thaa ici thaa 8 na ndagika 5 mbia twinacio account-ini cia acirika ni milioni 1 na ngiri 300. Koguo kamite arairaini ha ihenya committee ya kanitha uyu. Committee ya kanitha uyu tafadhali bambireithio ni Bishop Mkwezia ni waho. Asa Bishop tu waho. Bishop ni waho. Committee yothe riu gioke committee yothe mabeyo ni elders abe mutige na mbia itikuiyo. Committee yothe na vice chairman committee ukai tafadhali mundu wothe committee muhore mbia ciothe. Muoka mutiracoka haha muke mwikire mbia cianyu na members mwiharagiririe members good vision cia committee na members komu committee wothe ehariririe na members na kihorage mbia twambe tuonie ageni uria twikaga gutire guikiriria niguo twerwo muke na kirio gutwete mutigocoka haha na njoji muhe tuondo
muroka moko matheribia igwikirwo ni committee mundu othe wa committee urute mbia urikitie na ni faster na inyuĩ members muohore mbia members muohorage mbia kana kujira ni cigana ni ngukwihoka committee othe mumire committee mundu othe mukamite aimire bisi mwoka wikiriria ni cianyu Mheshimiwa Moses Kuria na arata itu committee aya na members ni amorutite 1.3 committee aya na members ni amorutite 1.3 toiye tukuruta mbere tuciikirage niguo muka gutwikiriria mukore ni twibangite ko committee aya ni ndimahinyite biu committee ya murona Mheshimiwa Moses Kuria utie mundu acokaga thi wa 2020 amwe maruta 30 40 50 60 oguo utie mundu acokaga thi wa 2020 ko committee ukai niwe Sitagwo George ciringi 1,000 thengio muno 1,000 ukai 1,000 thengio rohani 1,000 mutumia wa Mheshimiwa 1,000 thengio Ngai akurathime 1,000 cigana njira ucio nä kia 9,000 rohani ciringi 1,000 ciringi 500 ciringi 1,000 Sir Vice Chairman ona vice chairman ni munini wakwa nä atuhe ciringi auta wira kuria kwa migration ugenda passport ni ucio kuona ciringi 1,000 ciringi 25 rohani mukamore aruhe ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 1,000 thank you 500 1,000 1,000 kabisa ukai kanitha members othe twaro mukora umwe 200 members othe mwiharirie moke urutite mbia ciaku ciothe urikitie iracoka members ukai angakanitha ndori andu wetu members utire members Bishop ndukiro kwa mina iguru makuone to kwa members wasiko ni mwigo kiuga members mundu othe mu member wa gĩcigo ini arugame members vice chairman thi haria ujukirie members othe ona ukore murutite mbia rehei muikiririe mbia cianyu 1.3 members wothe wa gĩcigo mu member wothe wa gĩcigo na mwihikahike members tafadhali ndio wa time mwihikahike members good aya ngimekore makimurugira tukurira o haha members othe mu member wothe wa gĩcoi harakiceni tafadhali mu member wothe members ni nĩnjũĩ mũrutĩte mbia ũmũthĩ nĩ gũikĩrĩria members abia haya mama ucio nĩ atuhe ciringi 1,000 ciringi nyingĩ thengio Ngai akũrathime 2,500 thengio ciringi 500 ciringi 1,000 ciringi 500 ciringi 200 matatũ thengio ciringi 2,000 Ngai akũrathime mũno maitũ 2,000 Ngai akũrathime 1,000 ciringi nyingĩ Ngai akũrathime 500 Ngai akũrathime minimum ciringi 10,000 ciringi 10,000 maurira iroire wega thengio ciringi nyingĩ ciringi 13,500 urira ibada mwacio wega ciringi 500 ciringi 500 ciringi 500 ukai ciringi 1,000 ciringi 3,000 ciringi 500 maingĩ ciringi 1,000 ciringi nyingĩ ciringi 2,000 ciringi nyingĩ ciringi 200 ciringi 1,000 1,000 Ngai akũrathime mũno ciringi 500 ciringi 1,000 mahorera irohe mũno ciringi acio makofi mazuri thank you George kwa toro na ihenya ni mugeni ucio ũngĩ
Riu tukuingira gatagati ka ageni na tukwambia na kanitha. Kanitha uyu ni uri mwene uria twira tukome tugakoma atira tukire tugokira. Thank you. And our bishop. Twina manda muoke haha ni are ciringi 500 nginya kurathime muno. Reke ai moko nego tuhorera bishop witu ri. Wati bishop. Tukwende. Karibu sana bishop, karibu sana bishop. Okay. Mheshimiwa witu na ageni itu bishop witu ni arutaga mbia. Mweka mathaa mangĩ ahunjia matirutaga mbia. Uitu Mheshimiwa Moses ona rĩrĩa wĩrĩga nĩ atũheire mbia nyingĩ, nĩ atũheaga mbia. In fact akorwo in front gũtũhe mbia nyingĩ mũno na Ngai akũrathime bishop na family yako. Bishop witu aya moko guo ni atuhe 10,000, 20, 50, 60, 80, igana na 10, igana na 20, igana na 150, 160, 100, kidimana mere mafata wapi mababi mazuri. Wapi mababi ya bishop? Asante sana bishop. Ucio ũngĩ nĩ kĩama kĩa district kĩrĩa atongoragia. Mũke mũikĩrie bishop. Eni kĩama kĩa district. Good. Thank you. Eni thank you. Kanitha we BI. Kĩama kĩa district nĩ mekĩrĩte thĩinĩ wa bengi. Ciringi 10,000 hadi 50, 70, 80, 90, igana, 150, kidimana mere wapi mababi mazuri. Na ikereria na ngiri ĩmwe tũhorera irohero wega. Ikereria na ngiri ĩmwe nake ũyũ aikereria na ngiri acoke icio ingĩ mũhuko. Roheni wega. No cirioka. Thank you. Ciringi 1,000 roheni. Na kanitha wake ga ciringi 2,000 roheni. Thank you muno muno. Kanitha wa Kiratina, kanitha wa Kiratina. Mwathani wanaheana marĩtwa no Kiratina Ngai rĩ. Kanitha wa Kiratina mweke muthiuke ati moke kanitha wa Kiratina me guku. Ngai heana marĩtwa we. Nĩ matuhe ciringi 1,000 yake kanitha wa Kiratina. 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 10,000 wapi mababi. Thank you, thank you. Na keo nĩkĩreria na ciringi 500. Ngai akũrathime brother. Ngai akũrathime ciringi 500. God bless you so much. Onaguo nĩ wako. Nake mũtungatĩri wa Kiratina na ikĩreria na ciringi 3,000 hadi. Meko Kiratina mũtiũke. Hai. Kanitha ũcio wĩna Ngai otigarĩtwo rĩu ma. Kanitha ũcio wĩ handũ wega mũno. Ũkai. Maũndũ matarĩ mono ciringi 300, ciringi 1,000. Kiratina matirĩ itherũ. Ciringi 500, ciringi 200, ciringi 200. Kanitha wa Kiratina rĩ ciringi 200, ciringi 200, ciringi 500, ciringi 200, ciringi 200. Ukai mwekei ciringi 200, ciringi 200, ciringi 200, ciringi 200. Thondekera macini ĩyo tiga kwamba ũguo. Kanitha wa Kiratina no arekia. Oya imoko na igũrũ tũhũrĩre acirika acio agũkũ hamwe na bishop. Wega wapi mababi. Kabisa. Gathũra. Bishop aje nĩ mwĩtĩre Gathũra na heho. Family ya Gathũra na heho. Gathũra na heho. Atondũ gũkiuga Kiratina. Gathũra na heho kai. Andũ a Ngai. Nĩ ũka. Thank you mũno mũndũ wa Ngai. Karibu sana. Amen. Murega. Tawo Gathũra wa Kahinga. Nĩũkire gũikĩrĩria bishop na ndĩna family yako. Family ya Gathũra. Nĩ Gathũra. Ti Gathũra, nĩ Gathũra. Nĩ Gathũra. Thank you mũno. Family yaku ĩkũ? Mũtigiũke family nĩkĩ? Eni. Ũkĩte gũikĩrĩria. Bai moke. Maũndũ atarĩ mono mũtinoĩ. King of Kigoco akĩinũkire. Haya.
Murega kanitha. Njĩtagwo Wangũi wa Gathura. Good. God is good. All the time. God is good. My name is Ryan Gikunju and I'm the first one. Thank you. Good. Thank you. Aya, Gathura, hamwe na family yake. Ni mari kuone kiama kia Ngai. Ni matu akirika milioni. 20. Date. Fote. Girigante wapi na kabi. Ngai arathime family ya Gathura. Oya imoko na igoro muge marathimo. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Na nindetwo heho. Ndio nduĩtwo nĩ maitũ. Bwana apewe sifa. Amen. Thank you. Ora heho rohero wega. Ora ikwana rohero wega. Na kitheo ni atuhe. Uyo ngi gwĩtwo rugari. Ni atuhe ciringi 20,000. 20. Data. Data. 50,000 wapi makamu mazuri. Na nekirerio ni mamu ucio na ciringi 500. Rohero wega. Hora igwero wega. Wamenya gĩoka rĩ security imahaja na nĩ menyire na nĩ njĩrire mwathani andue mũndũ rĩu wĩna kĩũndũ kĩnene tondũ gĩoka gakari gakokerirwo nyuma rĩu tũrenda gũka nĩ ũndũ wa ngari ici cia hakuhĩ kana tiguoi nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ haya rĩu twĩna mũgeni ũcio ũngĩ na niwe ũkwĩna marĩtwa mega oya imruhi makomanyu na igũrũ tũhũrĩre mora wa thece rũhi rwega rũhani roke ono mora wa thece na nĩ mũrata wakwa mora karibu mora thece karibu sana Tengeneza hii microphone tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nini mũigua ndetwo Mwaura wa Kirinyaga Road MK kau niko kararia. Okay, njuge ngerete gukorwo ndi haha ni ndi mucirika guku hare no positionwo ngakihariria nigetha ngipromotwo ndina my wife good ndi wife ni okay nigetha tuheane kiria twina kio thiini wa kigongona giki amen mora ni murata wakwa mena uria wa Kaburo thimo ciakwa hallelujah Mwathani agocwo rĩngĩ na niĩ njĩtagwo Fidelis wa Mwaura na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ na no tũregwatĩra favor na karibuni mkuu wa shirika huku kwetu ni kuzuri sana ũguo mwaigua tũiguagwo Sunday tũguona Sunday Sunday mũgoka gũkũ karibuni rĩu tũheo itu rĩu wone rĩu matirĩ itherũ tondũ mwana wa Kaburo nĩ ndĩmoĩ rĩ kwanja ndĩmahũragĩra thimũ moete aya matirĩ itherũ Mwathani Mwathani waregire kũndua kĩondo gĩaku nĩkĩ nĩ matũhe ngiri 20 50 igana 50 merĩ mathete nĩ matũhe ngiri 300 hobi mazuri ora inyue Kone karangu agirihitie ici inuke Mwathani arogocwo rĩu ici nĩ njega Ngai amũrathime mũno moko na igũrũ tuge family ĩno ĩrathimwo uga Mwaura one ma customer maingĩ uga Mwaura ahũrĩrwo nĩ MC thimũ igũrũ rĩkaria thank you Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũgeni ũcio ũngĩ Mũgeni ũcio ũngĩ nake gũgũtirĩ itherũ wa moko na igũrũ tũhũrĩre ndagĩtarĩ Ciro wapi makofi ya ndagĩtarĩ thegio ndagĩtarĩ manĩkũhe rũtha Ngai twĩ kanitha pore nikĩriganĩirwo na rwĩmbo we ndagĩtarĩ kana tiguoi Mwathani agocwo ndĩtagwo Ciro na nĩ honokete and I'm highly favored. Amen. God bless you. Doctor. Hallelujah. Na nije ndĩtagwo Dr. MC Zambio. Nĩ atũhe ngiri 10,000, ngiri 20, ngiri 30,
Kiribata. Kiribata wapi na kabi mazuri. Rugama ndagitari rugama. Oi moko na iguru ngai ndagitari arathimwo. Ngai arathime mawira make. No ti arore makirore nyingi. Thank you. God bless you so much. Doctor, tugitega muno. Mugeni ucio kinigetha riu tugite. Ni mugeni uretwo Maina, Mr. Maina, Martin Maina. Wa Martin Maina. Niwe turenda. Oi moko na iguru. Ora iguru wega watu. Tukwana. Kisonjero. Don't get it. Kino githirie muno Maina witu. Eni. Thank you muno. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Muriega Kibisoi. Ndacoka ringi. Ndamwite ndiguka. Ndari haria Kibisoi May 17 last year. Na riu Ngai natukinyanirio hindi ingi. Ndirwo ni Mr. Kamau, my friend. Ndigiuke. Njukire. Umuthi ni ndoka na ciana ciakwa. Ni makoretwo me guku. Ngai. Good. Tondå kanitha å nä njå kä te DMC magogona maingä må thuri å ndarekagia kanitha å yå må hå rä ra irå hä rå wega na rä u reke ciana ciake ciambe cigeithanie Mwathani agocwo rĩngĩ ndaigua MK nĩrĩo rĩtwa njĩtagwo MK Martin Kamau njĩtagwo Martin Kamau wa Maina nĩwe ũcio gũkũ nĩ mũciĩ na thomire Kagema gwitũ nĩ na haha Mũthithi koguo I feel at home ndoka twetirwo nĩ tũkire na nĩ ngũikĩrĩria baba. Praise God. Viola Maina na tumekuja Kristo ndani. Amen. Muhurira irohero wega. Mutinegwa soviko mutinegwa reiga. Etagwo guo Bwana pesifa. Nake muthuri ucio murato ucio witu Maina ni atuhe mbia njega. Ni atuhe kiri 20. Tata, fata, 50, 60, 70, 80, igana, ria 10, ria 20, ria 30, ria 40, ria 20, ria 30, ria 30, ria 80, ria 80. Kiri mana mare wa. Atuhe kiri isinekiri kare sinutanie. Isinekiri igana rimwe haha na thimu-ini aikia kiri igana rimwe kana tiguo. Nake mwana wake amuikiriria ubaba marega gutwika uniki siringigiriga rani nake ucio ke siringigiriga rani amen uria tirire ani to de muhujia ri wa idiri hekere tuheagwo Moses kuria gitagwo ngatho tesitagwo ki ngatho wendaga tirire amikiriria ngiri ĩmwe aba yo ne ngiri ĩmwe wendaga tirire umuthe ndona mbia muno kanitha na guciruta ciothe no kona ngiri ithano gwire uri kurira njira ni no meno yako mwira makana tiguo yi wina ngiri ithano tu gwire uri kurira iga ena ngiri inya ni kuhe ni migu tiga ageni mwamenya uri ndiraiga aria angi mekurehete riu mwecumi wa migui marehe mbia eni mbia tigageni ta reverend kwa Moses good onne adamaru matria aria mekundehete waithaka ni aruta maura nyu mothe murieri muthuri ucio na muikirira ciringi ngiri igĩrĩ rohendi thengio muno ucio nake wenda gĩtake gĩa ngiri ĩmwe ciringi ngiri 10 ngiri John ngiri 10 rohendi wega ciringi ngiri igĩrĩ. Thank you muno mamu ucio ciringi ngiri igĩrĩ ciringi ngiri igĩrĩ ciringi ngiri igĩrĩ sinwekiraga icio ni ule wa icio na tutiregaine uyu ule wa ikiraga icio ni atwa ciringi ngiri 15 rohendi nake muthuri murata no hena ni muraga hena ni ciringi ngiri 10 rohendi. Thank you muno Mose murata ciringi ngiri ici uyu ni brother ya migui ndio ngiri na twarithia wega uyu mwana twa my brother
Toko we mama we. They fafao. We baba oi. Ne to siringi ngiri kinenge. Siringi ngiri komitwa di ngiri na taroni. Na kama tumia wake na mwikiria na siringi ngiri ina taroni. Thank you muno. Na kama thuri cio na to Dennis. Siringi ngiri kamironi. Na kama siringi ngiri Santi. Ngiri ina taroni. Siga na mama. Oreke okay. Abotige okawe. Yabo wabate hau iguru wanga niria garuruka itu niria hiuria. Bisofu mwenye tuyo. Tondoma nake Sunday school. Abekara hau kejabe Joyce muheshimiwa. 1990. Siringi ngiri 1990. Taimo kurothe mundu wa Ngai. Siringi ngiri amwe. Ngai akurathime muno muthuri witu akureka ngiri igere thakio Ngai akurathime. Ore chamani wa independent ya Kigongo. Ya Kigongo. Siringi chamani wakwa. Wa independent ya Kigongo. Eni. Siringi ngiri ithano ciake na ngiri 10 cia kanitha wa Kigongo. Thank you siringi 500 thakio Ngai akurathime. One contract mlata wakwa muno. Siringi ngiri 20 contractor Ngai akurathime. Onake no contractor. Siringi ngiri 20 rwandi contractor. Na mwathani ukendiga gakora ma contractor sigana. Okaha. 5,000 thihare oheagwo kire pebiru. Aya tu pebiru hau bohaga no pebiru. One pastor wako. One pastor wa IBC mheshimiwa Moses. Wali Kanadi yes. Ni munene wako. Lakini mweta wo thuku mheshimiwa no muririkane. Wale to Moses kulia. Siringi ngiri 20 rwandi. Uwetagwo engineer twamenye nake Friday through Sofiga. Friday. Kinyani ndari. Engineer wa maina wale ho. Eni. Siringi ngiri 10 rwandi. Kaya kurathime muno engineer. Ke he pastor uyu. Atugeithie. Kaitu kuna kama sister. Kirie mwana rwandi rwaga. Thank you kaya kurathime. Muriega. Bwana asifiwe. Nitagwo Pastor DS Kinyanjui. Bwana kama une murata wakwa muno na ndonire ikia Facebook agiikia kadi na he handu athiete uguo magacamania na mwanake wakwa niwe mukuru etagwo Kariuki. Ngeigua mwira macamanie handu ndagikewe ngeigue wira. Thank you kuri uria warutire wira ucio. Tumo ndirauga ona ko ndironire Facebook no gwika atia. Ino niyo family yakwa kwenda magaithanie ha Brenda. Ona dikimoyo ukaya ndo Ngai. Thank you. Ucio no pastor wakwa munene kuria hunjagia. Karibu sana. Mwathani Ngai ndeitwo heo goci. Amen. Nindamugeithia muriega. Ani ndi mwega na ngakena ni Ngai ni tondu wa mawiko make. Nitukenete ni guka gwaka nyumba ya Ngai ni tondu uguo niguo kwagirire Ngai amurathime. Amen. Muriega rege. Na ni ndi mwega na ndi mukenu muno na makiria ni undu wa Mr. Migwe. Thank you so much, I appreciate. Thank you. Na twakiuga tuke tunyitanire na inyue tondu kanitha ya Githakara ona andu a kanitha ni mekaga atia niguo. Thank you. Brenda salimia. Mwathani agocwo. Njitagwo Brenda Wangari. Thank you. Aya leo good. Pastor wako na pastor wako ni ndigeto na thutha itae na indo kanitha witu. Pastor wako na family yake ni matu hangiri 10 rwandi 20 30 40 50 kibefte wadu wapi na kazi na zuri. Oi ndoko na iguru tuge family ya pastor witu irathimwo. Mone bia nyingi Ngai amurathime na mweke wega. Asante sana. Ukiwaimira haha ke mutumia gaithanie na mamu wao utothoma nake Sunday school 1990 kaitha etagwo Redeemed kuria Mutate 1990 ndari Mombatha wira. Bwana asifiwe. Njitagwo Ann Maina na William Mama Nduta mama mwalimu by the name where I work at Kankunji na nijendete Mwathani ni muhonoku nitutiro ni mheshimiwa nitino kutota gukana my husband and my other 2 kids walienda church. My husband alikuwa na hudumu kanisani, alikuwa na hudumu the first service and the second service at ACK St Jude Huruma, so hatukuweza kukuja na yeye, nimekuja na mimi
my son and my two sons. So my daughter and the other son wagenda na dadi yao, and here I have my mom na sister-in-law wako pale. So thank you, tumeleta kidogo yenye tuko naye. Last Sunday tulikuwa na harambee kwa church. So mkiniita ingine I'll still come. Kabisa. Kazi ya Mungu. Thank you. Icio nĩ ngũtaka ngũmwĩra nĩkĩ. Wathani arogocwo. Amen. Ithia yoguo ona mukire muona mundu mukuru Ngai aromurathima. Njĩtagwo wa Gatungu na nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ. Ngai aromurathima. Kwĩna wĩra mwega, thiĩ na mbere Ngai amũrathime. Amen. Amen. Na nĩ ndĩramũikĩrĩria. Thank you. Kenjebe ngwete ciake iria aratũhe. Mũtumia ũcio oka hara-inĩ etwo Tarata, ndaima mũgeni. Agwetera ndaigua igũrũ rĩa njĩra ndangĩkorwo itingĩgweterwo hau. Nĩ atũhe ngiri 10 Rwandi 20 data fata fata 6 7 8 kirigana rimwe wapi na kazi mazuri. Nake mamu wao amũikĩrĩria na ciringi 3,000 Rwandi. Na kĩmwana gĩake nĩ gĩgũikĩrĩria na ciringi 2,000 Rwandi. Ngai akũrathime mũno ci thimũ-inĩ. Asante. Good. Tuthiĩte wega. Tuthiĩte wega biũ. Thank you mũno. Na tũtigĩthiĩte wega. Ai moko na igũrũ mũhũre rũhĩ wega. Nĩ ũndũ wa ũguo, thank you. Ndama nĩ rũhĩ tũkũhũraga. Thank you. Rĩu ndĩrenda gwĩta Reverend Maina wa OTC. Wapi makofi ya Reverend Maina wa OTC? Wapi shangwe na vigelegele? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you. Karibu sana Reverend. Uyu no uria uturathagira undu kahinga. Muhurire iruhĩ wega. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩkayo nĩ wa Mwathani. Thank you mũno atungatĩri wa kanitha wa PEFA. Ndakena mũno nĩ gũkuona na gũkorwo na mheshimiwa Moses Kuria mũrata wakwa na Ndama na arĩa angĩ othe. Niĩ ndiĩ mwena-inĩ wa mũgeni no nĩ njĩtĩtwo. Nĩ wega kwamba kwĩyaria mbere. Mheshimiwa Kamau tutioine ihinda inene no nĩ anjũĩ na kũu thutha tondũ wa maũndũ marĩa njaragia. Mũtiũĩ nĩ ndathaga na ndithathaga ũhoro wakwa Moses nĩ wa Ngai. Twacemania na gũkũ ũngĩ tũkarĩanĩra igũrũ rĩaria tũkauga ũrĩa Ngai akĩte atĩa. Rĩu gũkũ ũngĩ mũndũ akamenya ũrĩa gwĩka eiguithanie na Ngai wake. Ĩtiguo ona mheshimiwa mũtiũĩ ndĩmũheaga ndũmĩrĩri na nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ athikagĩrĩria na kanjĩra tũkĩige Ngai mbere na nĩ tũkwendete mũno na nĩ njũĩ tũgũthiĩ kũnene. Mheshimiwa Kamau wahũrĩire thimũ Monday akĩnjĩra toka handũ hana ngĩciria maũndũ marĩa ndetirwo rĩu nĩ manene biũ. Njĩtĩtwo nĩ mheshimiwa mũtungatĩri nĩ araigua niĩ kũrĩa ndarĩ rĩ ngĩoya ngari mbuga kinya harĩa Thika Road hoteli ĩho. Ndakinya akĩngũrĩra cai tũkĩrĩa tũthambutha twarĩ na mũthuri na Sofika twarĩ nawe na mũthuri ũngĩ ũrĩa mamenyanire mũthenya ũcio. Rĩu twarĩkia kũrĩa akĩnjĩra nĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩtĩra thambi na nĩ Sunday na ndũkanatĩre na nĩ ndĩrenda kwĩhoya Sunday ndũkanathome gwaku ũgoka tũthome na ithuĩ. Rĩu tondũ nĩ atuĩkire mũrata nĩ tondũ wa kwĩroragĩra ndũmĩrĩri ciakwa. Nĩ amenyeire through ndũmĩrĩri. Nĩ anjĩtaga akanjũria haha rĩu tũgwĩka atĩa. Rĩu mũndũ wa Ngai akĩnjĩra ũhoro wa harambee na nĩ arehoya tũgathoma hamwe na gwakwa kanitha ngoragwo ndĩbangĩte tondũ ndĩkĩrĩ na atungatĩri angĩ. Ndĩrakiuga nĩ ngũka nĩgetha tũthome hamwe na inyuĩ na ndaigua nĩ kanitha wa PEFA. Nĩ tũine na atungatĩri aingĩ mũno a PEFA na acirika amwe na ithuĩ nĩ tũraka kanitha haha bypass ya Rwai na kanitha wa PEFA. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũndeithĩtie mũno gwaka kanitha ũcio. Twagĩte kanitha wa milioni 60 na tũraũhingũra mweri ũyũ wa ĩtandatũ. Rĩu nĩ itĩ tũragũra tũrenda itĩ cia milioni 5 na 3 nĩ nyoneku. Nĩ tũtigĩte milioni cigana na tũtirenda gwĩka harambee ya itĩ. Rĩu kanitha wa PEFA mũmenye mweri wa ĩtandatũ mweri 22 nĩ ngamwĩta na rĩu Kamau na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ũhete na kũhe ũtungata wakwa ndũmĩrĩri
ndaigo kire kinini ndina kio no kio guka nakio tondu akinjitire mandate go MC ngai akurathime nigwende ni nyonaga mundu MC areka kiundu gwa kinago karigo uyu no kumbe ni ngacemania nawe ngai akurathime na gwika maundu wega utihurire ruhi andu wa ngai mwariganiro twari na nginya nae Friday Friday akiri ndarehire thambutha icio hurira iruhire wega thank you muno nake reverend wiro ama etiro Friday no kire agetukora hau amwe na injiniore mamenyanire na mwezi mwa migwe Friday yo onake agetirwo hau ni atwa ciringi 20 30 adarie nyingi Veterani wega hurira reverend no wega najua nimokenagio na mutikenagio ni reverend kana tiguai mundu wa ngai dina bena kuthirwo ni ngai uguo huthagirwo. God bless you so much. Riu twina mutumia ungi ha witagwo Mama Mary nake ni muruti akariga Mama Mary 1 2 3 tukwana Mama Mary akinjira njuge mundu tari kuo mundu wa ngai Mama Mary ekuo ni kuikara ikarire kuraihu Mama Mary. Amen. Mama Mary. Hurirai Mama Mary ruhiro ngiru wega. Hurirai Mama Mary ruhiro wega. Thank you. Good. One mushirika witu. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ ndĩ mũcirika gũkũ no njugaga maguta o harĩa makoragwo no ho gũcoka gĩtũngano gĩkĩ ndagĩtĩre Shiro nakĩo itangĩenda gũthaka nakĩo o kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩkĩ nini maitho-inĩ ma Ngai nĩ kĩnene. Amen. Ikoja gĩkũyũ kĩu nĩ kĩega mũno. Asante. Ĩni na tuhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 10 ngiri 15 ngiri 20 kwenda mũndũ ũngĩ mũcirika wa kanitha ĩno ũraigua no ahane Mama Mary Shiro no gũkorwo no kĩũmwe kana tiguai eni oka chairman wecirĩte chairman no gũtũhe maĩ thank you mũno rĩu ndĩrenda maguta makwa andũ makinyaga kana tiguai nĩgetha rĩu njĩte nake mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo waimoko na igũrũ twĩte Mr. Wonderful Karango Moraya wapi makofi. Karibu sana Karango, karibu sana Karango. Eni igoro ria retie muno Karango gwicitire na andu aingi tiga we na Ruto. Tondu ndona waina nginya ria kuria taruka ndenda kana kumuigana ndimunengerere wa mwathani rĩtikĩnjigana mwathani rĩtaruku oi madama ndama rĩakorwo rĩtaruku ĩno ĩrĩa kũnjigana ndama ũkũrĩre thuti Rĩu niĩ ndĩrainũka ũguo rĩu nĩ rĩaku rĩu nĩ rĩaku tondũ wa rĩrĩ we nĩwe ũrũgamĩte haha mũno no ndĩraigua andũ makiuga he mũtumia ndĩraigua akiuga harĩa ui aina nginya rĩatarũka rĩu nani tondũ ndingĩenda ũgocete Ngai ũguo ũcoke ũconoke rĩu na mũbuto nĩ ngũkũrehera ũraguo wa kũigana-rĩ cigĩtuĩke ciaku ciothe. Thank you. Nenda mugeithia muriega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ. Gwitũ nĩ haha Moses. Moses nĩ neighbor yakwa. Na rĩu ũndũ wothe ũrekĩka gũkũ Gatũndũ nĩ njiguaga ona niĩ nĩ wega njũke. Nake Kamau wa Mĩgua agĩtuĩka mũrata wakwa mũno. Na thikũ ici nĩ tũretigĩra kuga mũndũ nĩ mũrata. Na warata harĩ ũndũ mareka andũ. No rĩu niĩ ngiugaga Kamau wa Mĩgua nĩ mũrata wakwa ndiraconoka. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ mwega. Na nĩ mũrata mwega, Ngai arogũtũria mũno. Niĩ ndirĩ na ũru.
ngikaire wega no nä ngugä nä ngå kana kanyamå kanini ndoka na tå må ndå twakwo harä a tå mä kå rä na twä harä a tå ke acha tuakaya ndoka na tå mä kå rä na twakwa twä harä a njuke twake kanitha tondå twarä haha last year na he hä ndä tå kå hä tå kaga he kanitha ndetä two kä ndå mä aka 10 mä thiru. It was 2007 tå gä aka kanitha wä harä a Gatå ndå town. Think mheshimiwa niwe warä MP hä ndä ä yo na nä ndå ragia mbica ä yo twahå rirwo nawe tå gä aka kanitha warä harä a na rä u hä ndä twakaga kanitha å cio rä gwitå nä mathioya gå tirä rami må ndå å rä a wanguä te tå gä å ka tå gä thiä kanitha-inä å cio harambä rä ndamwä raga kaä ngai atangä he kå ndå ta gå kå tondå niä kå ndå kwa mbere kuona atä kå retwo nä gä cagi na kwä na rami ndoneire gå kå Gatå ndå south mä aka ä gä thianga ngai ndakä he irio hä ndä ä yo tondå nake nä ngaikaraga gä gakå he rä mwe na rä mwe no cokaga geka atä a gakå he rä u obara ä rä a ndahätå kä ire ngä thiä kanitha å cio rä nä yo hä tå kagä ra ngä inå ka ndikariganä rwo hä ndä tå hä tå kä ire hau na må rata wakwa wä tagwo Apostle Job ndä mwä rire atä rä rä nä wona kanitha å yå nä å rä mabati makwa na kä gongona gä kä nä kä njaragä rä ria rä u nani barabara ä no ndikariganä rwo nä ndiugaga ä nä rita rä a kerä gå ka gå kå tå tirä na ti mbeca nyingä twä nacio må tungatä ri no nä å tå hunjagä ria wega må no no kwenda kuga ona å må thä tuoka gå kå mä aka ä ngä na tå tigå ikara må no nä tå kaugaga kuma twathiä gwaka kä gongona gä a peba ngai nä aiguire mahoya maitå å ndå wa må ico rä ndå ngä rä kia nyå mba ya ngai nake ngai agå tige wä incomplete he maå ndå mamwe monekaga mä tå rä re-inä itå å kaigua må ndå amwe nä marakwenda na arä angä nä marakå mena tå tirä na thä na no he må tungatä ri nä aria kiugo na we mwathani akwendete tu å hunjä rie na ugauga atä rä rä andå aya matige gå tå jaji å ndå no gå kä rä a ndä ragerera må thä nä kä o wira wakä wa rå cio ciana citå rä u tondå nä twoka kå rä kia kanitha haha na hä ndä ä yo ä ngä tågoka kå hingå ra mä tå rä re ya andå aingä nä gå tuä ka na akorwo wakuä ndå hana wakwa tigana na niä niä wakwa nä å gå tuä ka kä ndirä na å ru gwenda gå kä ra kanyamå kanini haha pembili-inä ona no ngai atä nä må kå nä å raruta mbeca gå tiahanaga å tene kana itiguo ndakaga ndama arathimwo biå na å heage wä ra biå å ndå kä rä a må heaga naci angä nä kä o ndigagia kanyamå kanini kahota gwä ka atä kå heana ndikaire wega kiuga wikaire wega nä kä aikarete karango witå karango nä må ndå å rä a anatuoya ma MC må ndå wa mbica tamba hå re mbica ä no hå ra mbica ä no tå rä ere å guo tangeithia å guo ndama ndama ndä na igoti ndama ä no mbica ä rahå rwo nä å ndå wa billboard ya kå rä a tå rathiä kundi kana tiguo må ndå wa ngai billboard ä yo yake nä MC Sabi na karango nä atå ha ciringi 20,000 20 30 wapi ukakarango karango å rä a karango rå hä rwega na karango andå nä mona nä wanengera rä rä må ndå nä agå ragä ra må ndå mangä merä ma gå cenjagia kana tiguo ä rathimwo må no karango å rä a karango rå hä rwega kana tiguo thengio ngai akå rathime må no må geni å cio ngä cia karango ndakiuga ngiri ä kä nengä ciringi 50,000 må ndå na iwe na ngai amå rathime må no na mahinda magä kinya thitima ikä å ra kana tiguo ciĩkuo thitima nä maingä thengio må no må geni å cio ngä rä u tå renda twä te må geni å cio ngä tå renda gwä ta må ndå å ngä må rata witå na mwega må no må no nake acokagia message onete hau na niwe bosi itu ndama wa moe thea wapi makobi ya ndama wapi makobi ya ndama ndama eti ndama mutu
mwega atoma. Karibu sana boss. Thank you muno MC wa muthenya wa umuthi na mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe tena kanisa. Kama ritwa njitagwo Ndamwamo by Spears na ni honokete na ni nyendete mwathani. Niki mutarauga imeni hau ga kuhonoka. Kaita hana ta kuhonoka. Na karagwa kandora uru. Ye kirekano kiwe atiriri ithuothe turi ehia tutura ne kwirira neguo no cio tari mwihia we moko iguru karago nduri mwihia tuturagio ni kwirira o rucine tondu ngiuga we nduhititie kana nduri mwihia ni kwihenia urehenia neguo he mundu urehenia guku atiri mundu urehenia ndi muhonoku na ni njendete mwathani njitagwo Ndamwamo by Spears kana nyina wa Cynthia kana nyina wa Victoria na no turagethio tongereire neguo tarugiro turakinya namba 10 tondu ho ndenda Ngai anginya namba 10 namba 10 hau no ndugamira hau ndi sawa ni tondu Ngai nĩakĩhete ũhoti ũcio na nĩkĩo nĩmo mahoya makwa ndi haha mutugate bishop witũ wa mbere gucokeria ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ mwĩna chairman wa kanitha ka chairman ora ningĩ chairman ana mihango muno ndi mukenu muno chairman ni murata wakwa muno na njokerie chairman ngatho tondu ndingikorwo na kaundu anjita ndimwitaga na goka mundu uramwita na goka na agiuka na family yake ri ucio ti mundu mwega na murata waku agwita handu nawe ugathie aikorwo nayo kaga na aikorwo ndokaga nawe ndugathie niguo ni ndungithia kwa andu na andu matiroka gwaku so chairman ndoka tondu nawe ni ukaga rire ndagwita nayo wanjita ngetika na ngoka niguo ni ndona twi project ile ya gwaka kanitha na ni ndiramenya kanitha ni kwagira kirekano thiini wa Hagai emwe muhari wa 8 yugite thie kirima iguru muteme miti mwarikia gutema miti muke munjakire hekaru yakwa o ringi nigetha ngenage na thathayagio ni tondu guthathayio ni kukungenagia so ni miti muratema bishop ya gwakira Ngai kigongona getha akenage na thathayagio so mureka kuringana na maandiko ti kwira murera niguo hau tugakorwo tuthiete o wega ndi mukenu muthenya umuthi na ni ndoka njereiro MC witu tigutulika he handu gugereire haria ACK haha Ruiru he mundu ngikunjitete igongona mwana rio we muthuri ugwitwo Petans na kene tunyitanagira maundu so no nginya ngiagerera hau na tondu arota othe ni aitu no nginya guothe tukagera githe tiguo atumia aitu ni ndiramenya murakarite tondu ndimwirite happy Mother's Day to all women tawe horera imakofi karohe kega atumia aitu Happy Mother's Day umuthi ni muthenya witu tukungwire na tukene tondu mwathani ni atukinyithitie niguo we ukinyithitio we na twana twaku no raturera Happy Mother's Day to our women haha ndina gaceki kanini ndarehega kunyitirira ndungata yake niguo nyuma handu hangi ndamba ndaboro niguo riu ndingiakirehota kurehe kanene makiria hau chairman gaceki gaka ni gaku tunyitirire wira wa Ngai nake mwathani athii na mbere na guturathima thank you so much na director witu wa kambuni egugu riu ndiramenya kana ni ukumwitaria ita riake kana ndimwitira director wa kambuni aikorwo karango ni ambassador na ni akiruta ri tigokiuga ni arakiriho wega kaba ugo rakoretwo tanyandikite tondu ngianjira ndute ngikorwo director wage kuigirira niguo no nginya tuone kana ni ukirihago ni tubatie yani niraigua uri urerwo ni karangu na ni wega director akirutaga ni wega andu akanitha mu confirm yo tuthome tutirire hau ya wabo koro serious ndio guciara ni agothie ago ni maga puthu no hena murata wako ona online gwiciria online ni iteithagia ni mona hinya wa social media igutire ndagitari auga ona ile Facebook ni hena murata wakwa wendagia thimu wetagwo John wa Fall Praise na ni gitonga gia karango bado atona mitambo-ine orie niki kuri ndamwira ni harambe ya kanitha so ni andumira 15 muhurire igure wega na thimu cia nyiru cia thuka mukarehe gwakwa yaguo biũ rĩu mũgathi mũkagũra ĩngĩ kwa John wa Fall Praise so either way nako mũngĩingĩra mũtarĩ na thimũ so either way waga kũngũrĩra no kũgũrĩra John
so ithuĩ twĩ sawa tondũ no nginya mũkĩhũthĩre thimũ nĩguo. John wa Phone Praise nĩatũhe ngiri 15 tũmũhũrĩra makobi mega. Haya nake director nemakara nguo nake nĩageretie kana tiguo hii nĩ atwaciringi ngiri 10 20 bata mwega nĩkĩ wewe kĩ wa direct ndũngĩgĩcirwo nĩ ambassador we kana tiguo nĩake twahe ciringi ngiri 30 ndũngĩra 10 kuongerera 10 sawa hii nĩ wega mũno nake gitangathaga ici na nĩ wega ndama ũkova mũcigo icio cia Sabio atĩ Sabio no muhe wĩra rũkĩrĩa andũ ũguo mũndũ wa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere kama nĩ wega kwĩyaria Sabio no tũmũhe wĩra no tũkwamba kũrora kana nĩ arakũrify nĩguo nĩkĩ ndĩona tena foro wa 3 ũguo nĩakinyĩtie ngiri 200 nĩ tũkũmũra he gĩkĩro kĩrĩa tũroraga tũtikũrora tũkũmũconsider especially tagu akĩrĩ na kagoti kerũ tũkũrora maũndũ mau anga ndikona ihenya. Thank you ndama nĩ wĩra mwega ndama nĩ atũhe ciringi ngiri 10 20 30 40 50 60 70 80 nĩ atũhe ngiri 100 wapi na kabia ndama shangwa na nigeregere. Thank you mũno ngwĩra ndakinya followers. Thank you. Aya rĩu mũgeni ũcio ũngĩ tũrenda twĩte nĩgetha twĩtire mũgeni guest of honor ũrĩa mũnene twĩte rĩu ĩra ũcio ũngĩ Kĩanũgũ gĩkuũ Kĩanũgũ ũrĩa wainĩte gĩkuũ Kĩanũgũ. Thank you. George Wajio bro ukaha mũnene ũkĩhutio wakĩrora igoti kana tiguo One mũrata wa bishop witũ. Thank you uka George Wanarengete thigino enjaga maĩ ma Bwana ni agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa kuma kahinda kuma mwaka wa 2017 nĩguo twamenyanirie na Mĩgwe na Mĩgwe nĩ akoragwo endete kanitha ũyũ tondũ handũ hothe tũthiaga nginya tũcemanĩtie tũkĩrĩa nyama atwĩraga ũhoro wa kanitha yao na ũguo akoragwo endete kanitha yao nĩkĩo gĩatũma tũke tũmũsupport na ndĩna ma andũ aingĩ ona mheshimiwa ũhoro ũyũ araũmenyire o wiki-inĩ ĩno nĩ tondũ andũ aya othe nĩ moyaine ũngĩrutia Sofinga ũngĩrutia Gĩthae na mheshimiwa Moses Kuria andũ aya nĩ agũkũ Gatũndũ na Gĩthae ndarora rĩu rwĩmbo rũrĩa wainĩte 207 ndona rũkũrũina tondũ ũrĩa ũrorete kuoya ũtongoria wa Gatũndũ arĩ o haha tũrĩ ũmũthĩ na nĩ mũrakĩona maitho ũrĩa kũragĩthiĩ koguo ndĩna mheshimiwa mũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria nawe megiĩ Gatũndũ ĩno ihinda rĩrĩ rĩakinya tũtigetĩkĩre gũcokia kara harĩa twarũmĩirwo tũtigathake na ciringi marĩa kĩoro riri wa Gatũndũ ũcoke harĩa warĩ tondũ harĩa watigĩrĩire macukuru harĩa watigĩrĩire mababara tũtimenyaga MP witũ athire kũ na ti atĩ njikaraga Nairobi na koguo rĩrĩa ndoka gũkũ ngakora harĩa twarĩ ngagĩkũhoya tũgĩcoka na tũcoke na riri mũingĩ mũno. Mheshimiwa Kamau nĩ ndoka ndĩna mbeca cia haha ndakũrehera ona yoroya ndĩna ciringi 100 rute na ite. Asante. Reverend Mwai ogĩthĩkĩria bishop reke oke Reverend Mwai nĩwe mũnini wa bishop kĩmera gĩkĩ nĩ nambia ngagũkĩra tũrĩ Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Reverend Mwai na bishop nĩ mũrata wakwa no my bishop na ndagĩũka kũmũikĩrĩria na ndatũma 5,000 akaunti-inĩ njoke nyongerere ingĩ ciũke 8. mũhũrĩra indo wega hũrĩra inde Reverend Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Thank you mũno. Rĩu he mũtumia wĩ haha etagwo Ann William. Ann William nĩ ũrĩkũ? Ann William nĩ ahe atĩ kanitha kĩheo ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ. Ann William ũcio watũhe 100 haha twathoma nake Sunday school nĩ ahe kanitha kĩheo gĩa kanitha mũtumia wa bosi kĩheo gĩa kanitha rĩu twete climax. Pastor Mwai
wa OTC Maina Reverend Maina wa OTC ndanaiga hau ndimuthererie ndanaiga ndekaga harambe aiga ndio kuruta amayutira kumuheite na tonda manjo ni ramuheire ite ni ngagutwara tukamutwara ite twina karago na bishop ni akanengerete ciake ni tugakurehera na Moses Kuria ni tugakurehera ite ti harambe iga ndekaga ni andu merutire kumuheite eni no ngakuheite na tugoka na thuku. God bless you so much. Asante sana. Yes. Tune Sofika. Aya, mbere ya Sofika, urera imwezi mwa migwiruhiro wega. Thank you. Tondu nie nĩ ndigũcoka haha rĩngĩ pulpiti-inĩ ĩno. Ngai amũrathime mũno andũ a kanitha wa Pifa nĩ ũndũ wa gũthikagĩra andũ game haha. Gĩtagwo MC Zambio. Rĩu MC ũrĩa ũtigarĩte Karangu nĩ atigire wĩra ũcio. Haya. Karangu nĩ atigire wĩra wa MC. Hei wĩra. Kana tiguoi. Mwezi mwa Moses Kuria. Nima na uguo weru nĩ kogi. Kamaka kuma wathie nĩ kwanyitanire. Tutire na mundu turora kana mundu waragĩrĩria ikirema. Ui advisor. Ukarigwo advisor na ukugwitu riu. Kana tiguoi. Uka Moses Kuria tuturagie mundu. Undu ucio ngokwenda kumwira ukienda MC uria mwega magogona-inĩ njĩtagwo MC Zambio. Namba yakwa nĩ heanaga igongona rĩothe ndĩrathiĩ. Ũhiki, ũthoni, birthday, igongona rĩothe na ndirĩhagia nĩ kũiguithanĩria tũiguithanagĩria. Twanyitanai. Ndirĩhagia nĩ kũiguithanĩria twĩkaga atĩa? Ĩni. Kabagara na gũkũ. Rei maburi na gũkũ gwitũ. Kana tiguo andũ a Ngai. Ngai amũrathime mũno na mweke wega. Rĩu ndĩrenda gwĩta mũndũ ũrĩa wanjĩrũririe bũrũri ũyũ. Tũkĩina rwĩmbo rwa gĩkuũ kĩa Nogo. Tũkĩina kĩagararu. Na nĩwe Sofika wabithie na nĩgetha coke twĩtĩre mũhecimio wapi na kazi mazuri. Thank you mũrathime mũno. Karibu sana. Ngai akũrathime Karangu nĩ igoti. God bless you so much. Bwana asifiwe sana. Ngeithia yoguo nĩ ndwa mwathani. Asante sana Bishop wetu na mutumia wake Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Itore megutucereire, Madam Dama Karangu itu, Reverend Maina na arata othe, Ben na timu itu ya ututongoragia. Ni wambere njokie ngatho muno ni tondu wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ni kanitha ũyũ nĩ ũteng'eragia wega mũno andũ makahota gũthiĩ ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka harambĩ-inĩ ya ũmũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩririkanwo gũkĩra gwaka nyũmba ya Ngai. Niĩ ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ kwa ihinda iraya na ndaheo wĩra mũhũthũ mũno wa gwĩta Mheshimiwa Moses Kuria. Niĩ ndĩ harambĩ ndĩraga Kamau, ndĩraga Mĩgwĩ anga niĩ ndĩ ritanga rĩa kanana. Ĩtitaguo ũguo Bishop. Nĩ njũkĩte mũno kuma twĩ kũrĩa hĩndĩ ya tũkĩambia mabati-inĩ tũgĩũka na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno tondũ mohiki marĩa mekĩirwo kũu Ngai no nginya akinyia kanitha ũyũ hau aũkinyĩtie. Ũngĩcũthĩrĩria haha ona mũndũ tarĩ mũhonoku no amenye nĩ hongererekete value tondũ cathedral ĩrakwo haha nĩ nene mũno. Koguo we thank God na tũrakũhoera mũno ũrĩkie wĩra ũcio na nĩ tũkoragwo twĩna imani nawe mũno ona mawĩra-inĩ marĩa mangĩ. Rĩu tondũ ndaheo wĩra wa gwĩta mũthamaki na mũthamaki akĩrĩ haha, noguo ngwĩka. Mheshimiwa Moses Kuria tũriganĩtie haha gũkũ nĩ kuma Nebu gũkũ nĩ Gĩthũngũri. Na koguo twĩ mũhaka-inĩ wa Gatũndũ na na Gĩthũngũri kana itiguo. Na mwaka-inĩ wa Gatũndũ na Gĩthũngũri gũtirĩ na ũtiganu mũnene wa wĩra ũrĩa mũrutĩku tondũ na rĩrĩa waciraga waigaga marami yaima harĩa Nebu itigwo nĩ anyita haha. Ingĩ mũgĩcira na Mĩgwĩ mũno ũkiuga ningĩ ĩno ya Kĩbicoi itigwo nĩ yambata Gatitũ. Koguo gũtirĩ ũtiganu wa gwitũ Kĩganjo na Mũhũhũ na Gatitũ na Kĩgongo na Kĩbicoi kana itiguo. Tũkoragwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũkoretwo Gatũndũ nĩ tũkenete mũno. Mheshimiwa witũ mũrata witũ
twendete Karangũ wa Mũraya riu andu magitia ithuĩ tugaga Karangũ no agwitũ koguo mundu agithaka na Karangũ amenya arathaka na gatũ ĩrĩ tũraiguithania ihau ndenda mũcanjamũke wega ũguo Karangũ ni wa Gatũndũ tũracoka tũrongererwo chief officer witũ wa Kiambu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Thuku nĩ arokire Gatũndũ rĩu arakire harĩa Gaithece Ituru hau twĩ mbere ka tũtirĩ mbere itonga nĩ gũka iroka ciahingũrĩrwo nĩ Karangũ no kwambatĩire katia Isaya nĩ arokire Gatũndũ by the way Isaya gwaku yes Isaya nĩ arokire harĩa hetagwo Gaithece Kamunyũmbi harĩa ũrekĩra rami andũ nĩ gũka mareka atia na arĩa angĩ matokĩte andũ ma invest Gatũndũ tugari gũcokanĩrĩra ndamona we ũke nĩgetha mwathani agĩũka agatũkora tũcokere twĩ gatũ mwathani agĩcoka agĩtũkora gũkũ gwitũ Gatũndũ niĩ no ciugo nini ngũgweta na ngũcokerie ngatho Karangũ gĩko kĩu weka gĩa Zambio ti ũgĩtindaga narĩo mwĩrĩ igoti rĩrĩ menyerere kana tiguo Elisha nĩ okuo ya igũrũ ndagĩtindaga nayo tũtirĩ aragia na igoti rĩrĩ mweshima mũthĩ no athiĩ wega mũno nginya Nairobi yothe nĩ eka atĩa ũngĩheo igoti rĩa mũndũ toĩ wagĩrĩirwo kũgwĩciria mũno no nginya ũgarũre mĩthiĩre na mĩkĩre ya maũ tondũ kuma hau wĩna mbia niĩ nĩ ndamũkĩra igoti rĩu waruta na rĩtirĩ kĩndũ wagarie kũriuria harĩa na kogi rĩtirĩ ona thumu na rĩu ndacoka kuona hau hena ngiri 8 ndũgagĩcokie mũndũ ũcio thĩ na njia gũthiĩ na mbere ithuĩ mũndũ okaga Gatũndũ amũkagĩrwo nĩ beni ũngĩaga kwamũkĩrwo nĩ beni Gĩthaĩ Gatũndũ ũmenye wĩna gathĩna koguo karibuni sana na mũgũre mĩgũnda gũkũ gwitũ kaũndũ karĩa ingĩongerera no kamwe kanini niĩ bishop ona rĩrĩa njũkĩte kanitha gwaku Daina nĩ ngwĩraga ndĩ wa kothi 20 ya kũiya ĩtarĩ ho tona kũiya no kothi ndũngĩkĩiya ũguo no rimũ ndũkũhota kũrĩkia kothi ya kũiya ĩtarĩ ho ndĩ wa kothi 20 koguo nĩ nyinaga nĩ ndetaga na nĩ njĩkaga maũndũ maingĩ mũno nĩ ngũgwata hanini ũhoro wa wĩra mwega ũrĩa Moses Kuria warutĩte thĩinĩ wa Gatũndũ South na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na imani atĩ nĩ wekĩte wĩra mwega kana itiguo na nĩ warutĩte wĩra nginya tũkĩrĩkia no nĩ ngwenda kwaria ũrĩa angĩ matangĩaria na bishop ũnjĩtĩkĩrĩte ũndĩ haha kĩgongona-inĩ ithuĩ andũ aikari a Gatũndũ na Kiambu na Mũgĩkũyũ wothe na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie haha Karangũ tondũ nĩ ũrokire Gatũndũ ithuĩ we are not happy tũtirĩ akenu nĩ thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto na tondũ we thirikari-inĩ ĩyo niĩ ndingĩaga gũkwĩra we are not happy at all na gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũkenu na rĩmwe mũndũ nĩ acũthagĩrĩria akenda kwaria meka mũruto komboi andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno andũ makahinyĩrĩrĩka tũgathiĩ ũguo othe gũthiĩte na rĩu wahota kwakũrwo nĩ mũndũ ũngĩ na tondũ niĩ na mũigai na arĩa angĩ arĩa tũinaga maũndũ marĩa ma bũrũri ithuĩ nĩ tũthiaga mbere tũkaiga ciume nene tũgeciria ene nĩ ithuĩ koguo no nginya tũmwĩre ma rita rĩrĩ Moses nĩ ngũkwĩra ũrĩa hihi ũtangĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ithuĩ kũu ũrĩ tũtirĩ kuo we are not there ĩrĩ tũraiguithania kana mwĩ kũu kanitha ĩni na bishop mwĩ kũu halafu if the bishop is not there what are you doing there nĩ ũkũinũka na tũrenda ũinũke kĩ mũciĩ nĩ maraigua ndĩroiga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ ithuothe tũtirĩ kũu na tũrakwĩra ũinũke na tũtigũgũtigithĩria ũinũke tũgũkenerere ũrĩa twagũkenagĩrĩra rĩrĩa warĩ witũ rĩu nĩ watigire gũtuĩka witũ tondũ kũrĩa andũ anyu marĩ nĩkuo ngoro yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte atĩa ĩrĩ wathiĩ gũkũ kwa mũbea Catholic arakwĩra ũguo wathiĩ independent arakwĩra ũguo koguo niĩ ndĩrenda gũkũhoya ihoya ndĩnyihĩtie mũno
Goire, sisi tunakutaka nyumbani. Wewe uraiga we advisor wa president. Ako mu advisor kwa huo. Basi. Si ndio? Kama wewe ni advisor wa rais, kwani una advice namna gani? Na wewe ni tuko wewe tunakujua vile unaongeaga. Kwa hivyo tunakutaka nyumbani ukuje ufanye vile ulikuwa unafanya mbeleni. Na ithuĩ spokesman witũ ũrĩa wĩkuo ũrĩa tũrahegĩtio tene na kũrĩa goro nĩ honorable Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Ona ũrĩa tigĩte gũtuonia njĩra. Kana itiguo? Hau thutha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. We nĩkĩ ũreka na wagĩrĩirwo gũkorwo timu ĩyo ya Matiang'i. Ĩka itiguo? You are being wasted. What are you doing there? We nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo ũru mwena ũrĩa. Na ithuĩ nĩtũkũrerete. Tulikulea ukuje utusaidie. Na mũthenya na tũkumeria andũ tũgũkũgĩra kũrĩ ori. No nginya ume kũu. Kana tuko bizo. Nĩguo ikanitha. Ekai uga kwa nũaiga. Moses arudi nyumbani. Wewe mambo hiyo umeenda kufanya hivyo sio yako. Kuja mũnyitana na Gachagua, mũnyitana na Matiang'i, mũnyitana na andũ arĩa angĩ tũthiĩ hamwe tondũ ũũgĩ waku nĩguo ũũgĩ ũrĩa ũgĩteithia kũndũ gũkũ kĩ witũ. Kwa hivyo nataka kuomba ndikwenda gũtindĩkĩrĩria mũno. No nĩ wega niĩ ngwĩre ithuĩ tũtirĩ kũu. We are not there. Ũmũthĩ Mheshimiwa Gachagua aima Juja. Ũmũthĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Kiambu. Ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki Kiambu. We nawe ũrĩ o Kiambu. PS haha Gatitu. Ĩgatiguo kũhana. Nĩ wareka kũmbanĩrwo guothe ndũrĩ kuo rĩ ũgacoka ũrutwo naku. Ile turaiguithania. Kwa hivyo tunakutaka urudi nyumbani. Na sio wewe na ukikataa tunakukujia. Ĩgatiguo. Kwa sababu power iko kwa wananchi. Kanatiguo. Na kwa hivyo kwa sababu maybe the bishop hata kurega kukwira anaweza kata kukwambia hiyo. Ni vizuri tukwambia sisi na hiyo si ndio kusema hapa. Na sisi watu wa kusema hapa tunakwambia utoke huko umako. Hizo tutiri yako toka huko. Hatuko kwa hiyo serikali. Kana huko usoke mucie. Na wana wakorwo hana atia tutiga gucenjania na kindu gitari kiega. Na tondu ithu tukurerete ithe mutio mutwe wa mundu uyu. Niguo kanitha. Si nyote mnajua kichwa ya Moses Kuria? Hii kichwa yako umepeleka wapi huko? Dama. Huyu amepeleka wapi kichwa yake? Karagu. Huyu mtu leo nene iba wako kule. Na turenda Moses ainuke uria ainukaga. Twarora iguru tukamenya ni urahituka nake. Na mathaa ti mega urore mathaa ti mega. Masaa sio mzuri. Othie wethe Matiang'i. Ndio wethe Uhuru wa Kenyatta. Enda utafuta Gachagua. Nyinyi ketini pamoja tuende line moja. Tutikwenda hatutaki kusikia wewe Moses Kuria uko pande ile. Rudi nyumbani. Na ukikataa tutaanzia from Githunguri, Murang'a, wapi Kikuyu yote ikukujie kwa sababu you are being misused. Hakuna kazi unafanya huko. Asoke muziki kanatiga usoka. Asoke kanatige. Sisi tulisema hiyo turabiria move hiyo operation Kuria rudi nyumbani. Au advise you we. Ekatigo. Wewe, mimi ndikwenda ukiria hau bishop. Na ndakwenda ndekigongo na ine Moses. Ndahetia hii. Asoke kana tiga ucoka. Twakuhe nginya, nitugukwira ni nginya. Ucoke mu? Ndamwira uru. Oka otwire okokari. Tawale tukubatarite ki? Gatundu ti constituency ya guthakirwo. Gatundu ni ithu twarutire president wa mbere wa bururi. Turacoka mama ngina muoyo. Na thamaki aria othe mathiite magathie mamutigitie muoyo. Mwana wake muoyo. Na imite kuma muthe akona njiarwa ciothe. Ugacoka we ugarugamirira Gatundu na gaikara uguo turakenerera umuthi. Ndũngĩtuĩka minister wa trade. Ume minister wa trade. Ucoke ningĩ weherio utuĩke minister wa public service. Ucoke ningĩ we advisor. Hĩndĩ ĩyo yake tũrĩ kũgĩra na haki boy mũtwe. Na ndũngĩtuĩka ndũkiuma mũtumia wa mũndũ utuĩke maidi. Gathiguo. Rudi nyumbani.
Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu tumejipanga na tunasema lazima urudi nyumbani. Kama hutarudi tutakuendea. Katigo. Nitaiguithania. Akonde gucoka tumuge. Othio ikare group yo turenda andu ana. We. Moses Kuria, Uhuru Kenyatta, Gachagua, Matiang'i, ukaitubange wira, andu macoke wira. No tutikubanga wira ucio utari hau. Urudi hapo. Na ukikataa tunawaambia endeni huyo jamaa rudi nyumbani hakilisha kuihuthike uria cia huthika kana ndathamaka niguo ona ingi ina gikuo kingi kia nugure kiu tikiiganu Beni ni ndathukia waigeke atia kama Beni Githai anasema urudi nyumbani, Bishop anasema, Reverend anasema, kila mtu anasema urudi nyumbani. What are you doing there? Rudi nyumbani. Kwa hiyo machache tuseme amen. Moses Kuria soke mucie amen. Haya 1 2 3 tera karaku oke haha oine rwimbo ruria oinaga rwira wate gutire mugwe wamba kana nitha ukumenya ukire ukiothunguthe haha ucoke urute uira kanitha ni uira ega tiguo no twire ogokari atuge ndukuinuka uhingiro gukutagaru kinya wira othire aini okay when we jaba yitu ketugukirie aini ukai to inene tha undu agicoke mucio rimwe basi no nyende guceragira neighbor ate ndahe tukira na hau ri aiguaga jirani yako eke ekuo kamoira karago ekireirwo rwimbo mundu wothe wina mbia cia igongona ria muthenya wa muthi acio othe turikiriria Mheshimiwa Moses Kuria kana tiguo nigetha tu ukorwo nawe ndugagicoke na mbia kana tiguo na Ngai nĩakũrathima. Karibu. Turugame na iguru.